Twacokereria o rĩngĩ tabarĩra nĩ nditimũrano kuma gũkũ Kandara sub county parish ya Catholic ya Ruchu. Njenga, tucoke kwĩikaria gũkũ na ciũria. Njĩrĩra. Ehe, ha marĩtwa njĩtagwo Maina wa Kamau, ndĩ mũikari wa gũkũ Kandara, Ithirũ location. Kĩũria gĩakwa kĩgiĩ ũndũ wĩgiĩ barabara, ndinaiganĩra noguo gĩacokio, tondũ barabara ĩgũtuĩka nĩ ĩkũhandwo marigũ rita rĩmwe, rita rĩngĩ, na rĩa gatatũ. Ndĩreciria nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania barabara ĩyo ĩna bata mũno ĩkorwo ĩgĩthondekwo. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, ndĩ mũtwarithia wa bodaboda, ndĩ mwanake mũnini, bodaboda ĩyo nĩyo tegemeo harĩ bamĩrĩ-inĩ yakwa, na barabara nĩ yathũka, twanahanda marigũ rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, gũtirĩ ũndũ tũrĩ tweka. Rita rĩrĩ rĩa mũico ona kũratuĩkĩte ningĩ twethwo tũnyitwo arĩa marakĩhandĩtwo. Ngakĩũria, ngakĩũria ũcio no ũthii wa na mbere kana ũguo nĩguo tũgũikara? Bodaboda ithuĩ ta andũ anini nĩcio tũreteithia nacio. Thengiũ Mheshimiwa Alice nĩ kũhingũra thukuru ĩna kĩrango retwo Kandara Technical. Ũcio nĩ ũrahotire gũkua ningĩ a youth maigana ũna arĩa mangĩroreire o ũguo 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 na maratuĩka a gũthiĩ na hau. Aya angĩ tũtanathiĩ na hau rĩ, mũratwĩciria atĩa? Thank you, thank you Maina. Haya, hena Kĩũria mũthuri kĩngĩ. ũngĩ. Na ihenya na ihenya. Okay, harĩ twajitwo John Kimani, chairman wa Kandara Business Community. Rĩu kĩũria gĩakwa niĩ kĩhutĩtie atongoria acio marĩ atatũ hau, tondũ ngwĩciria mĩaka ĩrĩ mĩthiru, kwĩ hĩndĩ twokire, that is 2016, nĩ twokire hĩndĩ ĩmwe rũcinĩ, andũ a Gacharage, andũ a Kabati, andũ a Kamũrũ na Ng'araria, twĩ kwa nyũmba ciĩkĩrĩtwo ma X, nyũmba cia matuka. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩciĩkĩrĩtwo ciĩkĩrĩtwo ma X nĩ twacokanĩire ithuĩ tũform group ĩmwe, makĩnjĩra ndĩmahe ndĩ chairman wao. Na nĩ twathire kweni kwaya kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte nyũmba ciĩkĩrwo ma X. Tũkĩrwo atĩrĩ cia andũ acio othe marĩ arĩhe 1976 nĩ Kenya. Nĩgetha nyũmba icio meherie atĩ ciĩke atĩ. Nĩ twathire twĩkĩmĩke effort na kamĩtĩ yakwa twĩthiĩ nginya Nyĩrĩ gwa Kenya. Na twathiĩ Nyĩrĩ gwa Kenya nĩ twendi kwa irĩtu kareci tũke na Kenya Gazette. Tũka na Kenya Gazette ya 1976 twamĩrora ũkĩoneka gũtirĩ nyũmba ona ĩmwe yarĩ ndĩhe ya matuka. Na hĩndĩ ĩyo twaririe ũkorwo ũguo thĩinĩ wa Kabati Shopping Center nyũmba ciothe mĩena yerĩ nĩ njĩkĩre mĩena yothe, koguo nĩ gũtharia nyũmba ciothe na gũkũ mbere guothe. Ng'araria ĩgĩthiĩ nayo ĩgĩkwo the same na kũrĩa kĩrĩa. Tũkaiga atĩrĩ, rĩu inyuĩ ta atongoria ĩ, nĩ atĩa mũgĩkorwo mwĩkĩte, tondũ ningĩ mwĩna information ĩyo atĩ nyũmba icio nĩ ciatuĩkire thario. Thank you. Haya, haha hena kĩngĩ, hena mũthuri wĩ haha ũguo ũrangie kĩũria gĩaku na ihenya. Ndĩrenda kũria mheshimiwa wa MP witũ wa Kandara, gũkũ gwitũ Gathũgũ, barabara ya kuma Hacaragũ kũringa nginya Gathũgũ, mĩaka mĩingĩ mĩaka ĩthiaga ndĩrĩ yathondekwo mheshimiwa. Na tũkũria bara ĩyo kuma gũikũrũka Hacaragũ, bodaboda ikĩambataga hau tũthondekerwo barabara ĩyo ĩngĩ. Mheshimiwa wa Sharekibe nĩ na haha thutha haha thutha haha thutha tu he barabara ya kĩrĩma kĩnene mũno Wacarĩ nĩũrangũrania nĩũrangũrania barabara bara ĩno ya mũhuro ĩ irĩma igĩrĩ gĩkĩ kĩa mwena na kĩrĩa kĩa mwena ũrĩa ũngĩ ngũrangũrania ũgatũthondekera gwĩtĩkĩra maramu rĩ wĩkagĩra kũrĩa kwanyu kĩirĩ na kũrĩa kũngĩ wĩkagĩra haha nĩwe kĩrĩa haha manenji barabara ĩno na gũkũ mũhuro rĩ Wacarĩ rĩ ĩgekĩrwo maramu rĩ kĩũria kĩu kĩnjũria kĩndĩkie kĩũria kĩngĩ ngoria atĩrĩrĩ mheshimiwa nĩ tũrĩ ũhoro wa kahũha nĩ tũraheo bilioni ithatũ mbeca icio rĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ twaheo rũni rũu rĩ irĩrengagwo thĩinĩ wa kiro cia kahũha ĩ kana irengagwo kũ ũticokeria haha kĩũria kĩu kĩu kĩngĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ ndũkũreka ndĩkie. Haya, ũgĩũke haha ũguo ũrangie kĩũria nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũngĩ ũmwe. Haya, tũhorere, tũhorere. Okay, mũrega andũ a Kandara. Niĩ ingĩenda gũcokeria MCA witũ ngatho Tondu ndiraigua kwa ithiro kwina barabara thuku mangiona MCA wa gwitũ no mone barabara ũrĩa ciagĩrĩte. Rĩu gwitũ tumaga barabara ĩĩ gwitũ tumaga barabara ci njega. Horera, horera, horera. Ĩĩ nĩ kĩũria na ĩĩ kĩũria kĩu kĩngĩ ngwendaga kũria Alice Muthoni ũhoro wa barabara itũ ya kuma Kĩbereke gũthiĩ Kaha-inĩ na therũ itũthĩnĩtie mũno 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 rũĩ-inĩ rwa Thĩka. Asante sana. Haya. Kĩũria. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Na nĩngũmũria na Anne. gĩtĩo nĩ tũhorere. Kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria kĩũria kĩ mwena-inĩ wa gavana, tondũ ndaigua nĩ aheanaga mĩrĩo na nĩ aheanaga mĩtĩ ya makondobia rĩ, andũ arĩa matarĩ mũgũnda wa kũrĩma amaheaga kĩ? Wa kerĩ, kĩũria gĩakwa gĩa kerĩ ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aregire gũgatũrĩkĩria thibitarĩ ya Kandara Medical rĩ, tũgũtũra tũthiaga medical ya Thĩka kinya rĩ? Tondũ makondobia mau arauga tũhandaga, ona ũngĩgwa na haha wenda gwĩkwo x-ray ndũngĩkĩrwo Kandara ĩno, no ũtũmirwo Thĩka. Thibitarĩ ya Kandara Medical akarĩkia rĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria gavana. Haya. Haya, thank you. Tuhorere, tuhorere nĩguo tũcokerie ciũria. Mheshimiwa Alice. Okay. Ciũria gũkũ itingĩthira ũmũthĩ. Okay, rekei tũnyitanĩre na nĩ wega tondũ ciũria ici no iragĩteithia na nĩ ngwambĩrĩria na kĩa Maina wa boda boda. Maina auga nĩ wega tondũ ndananyita kĩũria anja ya kĩũria kĩa bara ũrĩa tũkugĩte. Maina nĩ njũĩ nĩ mũrenjete bara na wauga atĩrĩrĩ mwenja rĩ nĩ mũrerirwo nĩ mũkũnyitwo. Ngwĩciria thĩna nĩ bara gũthũka, thĩna hihi ti gũka kũnyitwo. Koguo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩndiru na gũthondeka kĩ bara. No nĩ wega mũmenye mwĩna rũtha na mwĩna kĩhoto gwĩka demonstration. Demonstration nĩ mũĩ nĩ kuga atĩa? No kũhanda marigũ bara, kwenja bara gũtiĩtĩkĩrĩtio. Rĩu ũcio nĩ watho. Rekei tũrute wĩra wa kũ demonstrate tũtegũthũkia kĩ, tondũ nĩ gũthũkia na kuongerera thĩna. No nĩ njũĩ nĩ nyitĩte riboti ĩyo kuma haha hacara gũkwambata ũguo gũikũrũka harĩa rũĩ nĩho horu mũno, hau ona mũndũ nĩ ekũgwa. No nĩ wega mũkamenyaga nĩ mbeca cigana mũnjumbie nacio. Mũnjumbie arutaga mbeca ciake kuma andũ metagwo Kera. Kera mena kĩndũ 22 million plus another 10 million. Kandara ng'ima bara ciothe, bara iria ciothe irĩ gũkũ thĩinĩ wa Kandara ibatiĩ gũkorwo igĩthondekwo nĩ county government. Na mũnyite haha tiga, na ndirauga aya tio county government, nĩ mũĩ county government nũ wĩnayo. Aya nĩ MCA, no nao no makĩtũroragĩre budget na nĩ njũĩ nĩ mauga nĩ mararorire ũhoro ũcio. Koguo na mũkĩmetia bara mũkamenyaga nao no nginya marute wĩra na Wairia na gavana nĩgetha hihi mbeca cikinye kũ matũra. Mĩbutĩti yothe mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire na ũbatiĩ gũtũteithia gũthondeka nĩ gavana. Na ngiuga ũguo ndirenda kuga atĩ nĩ kũhũra ndĩrahũra gavana. Na agĩthondeka rĩ, aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya ĩrathondekwo atĩa, nĩ ĩrĩkũ ĩkwambĩrĩrio, nĩ ĩrĩkũ thũku gũkĩra kĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ makoretwo makĩhũrana na njĩra ya kũhũrana na gwĩtia mbeca kĩgĩna kĩa wodi o wodi nĩgetha mĩbutĩti ĩyo ĩratũthĩnia makorwo atĩ nĩ mekũhota kuga ta rĩu mũthee ũcio wĩ harĩa, mũthuri ũcio ũragweta ũrĩa na haha ũguo wacarĩ atĩ atarathondeka. Rekei twĩtĩkĩre atĩ mbeca nĩ nini, bũrũri nĩ ũretha mbeca na itiraigana ithuothe. Ta rĩu ũngĩheo 22 million Kandara ng'ima no ũrigwo nĩ bara ĩrĩkũ ũkwambĩrĩria. Njuge atĩrĩrĩ, ĩno yanyu nĩ tũgwetha mbia, budget ĩno rĩu twathiĩ gwĩka atĩa? Ĩno twarĩkia gũthondeka, ĩyo ya Gathũgũ nĩ tũgwethera mbeca. No ti ũhoro wa ma atĩ ndirĩ ndathondeka, tondũ nĩ mũĩ 2015 nĩ twamĩthondekete wega biũ kwambata all the way nginya Gĩthumu. No rĩu nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokererio. Mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre tondũ kũhũra gũtigũthondeka. Kwĩna kĩũria kĩngĩ kĩa chairman wa business community. Na kĩũria kĩu, ũguo ndacokia kĩũria kĩu ũhoro wa bara rĩ, andũ kũndũ guothe mũĩ tũthondekete bara through Kera. Through Kera, bara icio nĩ niĩ njikaraga thĩ na regional engineer tũkaiguithanĩria Na rĩmwe aya nĩ makoragwo maikĩtie mateta kũrĩ niĩ, makanjĩra, mheshimiwa, ũkĩrora rĩ, tũikie mbe mbere regional engineer, tũgeka kĩndũ gĩtagwo planning, tũkauga nĩ ĩrĩkũ thũku gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Koguo no wone tũgĩthondeka mũrĩmo ũrĩa twage gũkinya kwanyu, tondũ mbeca ti njiga, ti njiganu. Rĩu mũngĩrĩ kũnjĩra atĩrĩ, tũthiĩ tũtindĩke thirikari biũ, na nĩ ũrona tũrakĩmĩhutia, na nĩ mũĩ thirikari nũ tũramĩhutia. Rĩu ningĩ tũgakorwo ningĩ nĩ twatuĩka kĩ nĩ kwagĩa thĩna ũngĩ rĩu. Koguo hau na inyuĩ mwaigua tũkĩhũrwo, mũgatũnyitĩrĩra, ti kuongerera kĩ, ti kuongerera gĩcamio. Business community, ũhoro wa X, we nĩ ũrahũrĩire thimũ chairman, nĩ ũhoro wa ma ũrahũrĩra thimũ, ũrauga nĩ ũkwenda appointment na niĩ, na ndĩroya thimũ yaku ona tũtoaine wega, tondũ nĩ ũĩ hau kabere harĩa mwatwaraga complaint yanyu. No rĩu nĩ wega, tondũ nĩ tũraranĩirie. Rĩu nĩ tũgũikara thĩ na kĩama gĩaku, nĩ ngũkũhe mũthenya nĩgetha mũrĩũka wabici, tũmenye harĩa tũkwambĩrĩria, tũnyitanĩre nĩgetha tũhũrane na ũhoro ũcio. Ona niĩ ndingĩenda nyũmba igwe, ndingĩenda nyũmba igwe, ndirĩ na kũndũ ingĩteithĩka. Haya, And I think that's enough. Yeah, Mheshimiwa Mwaura na Mheshimiwa Kibe. Ĩhĩ, kobi ũhoro wa mbũgũ, gĩkĩ kĩna bata, matingĩhotaga gũcokia gĩkĩ kĩa 3 billion iria president araheanire cia coffee fund. Marenda kũmenya irĩheagwo ũ, irĩheanagwo atĩa, watho wa kũheana mbeca ici. Kĩgĩna gĩkĩ president thĩinĩ wa budget nĩ maragaithĩrĩirie na treasury, ũhoro ũcio nĩ ũgũka rĩu kĩ a fund. Fund nĩ ĩkũrehwo parliament, kana watho wa gũthondeka kĩgĩna, nigetha mbeca ikiuma ciume na mũtaratara. Na njikaraga thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondekaga mawatho marĩkũ macio, koguo ndigũkĩrora hau mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩteithia mũrĩmi. Haya. Thengiũ mũno, bwana wa Mbũgũ. Ũrĩa ingĩenda gũcokeria mũikari wa Ng'araria nĩ atĩ budget hĩndĩ ciothe ĩgĩthondekwo ĩgayagwo na department. Kwĩ department ya ngirigaca, kwĩ department ya barabara, kwĩ department ya education. Department icio ciothe nĩ igayagĩrwo mbeca, o kũndũ nĩ kũgayagĩrwo kĩgĩna gĩakuo. Na kĩgĩna kĩrĩa tũkoretwo tũkĩgaya kĩa barabara, ũguo mũheshimiwa Wacarĩ ekugĩte, wodi yakwa ya Ng'araria nĩ njakĩte kilomita ingĩkinya kilomita 18 ciumanĩte na county government. Ĩyo nĩ icio mbeca ciumĩte thĩinĩ wa ministry ya barabara. Ũguo tũtige kũnyitithania icio cia atĩ thirikari ya Murang'a county ĩheanagwo makorobia. O department, o department ĩ wĩra wayo. Ta rĩu department ya education gwitũ Ng'araria nĩ ĩratũheire polytechnic, ĩrĩa ũmũthĩ ũyũ contractor e site agĩakĩra andũ a Ng'araria polytechnic, tondũ no ithuĩ tũtararĩ na polytechnic thĩinĩ wa ward ciothe 35. Ũguo ingĩthiĩ ngiugaga, department iria cicetetwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ iraruta wĩra. Wambũgũ, ndingĩkorwo ngĩhenania, tondũ nĩ irutĩte wĩra thĩinĩ wa wodi ĩrĩa nũgamĩrĩire na gĩcigo kĩrĩa hetwo hinya nĩ andũ arĩa mandũmire thĩinĩ wa mbunge ngamarĩrĩrie. Ngakĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ marutagwo na njĩra cia propaganda, atĩ anga andũ mahĩtũkagia budget nĩgetha marĩhwo. Gũtirĩ andũ mahĩtũkagia budget nĩgetha marĩhwo. Mahĩtũkagia budget nĩgetha matigĩrĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire nĩ wateithĩka na nĩ wakinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩao. Ũguo kĩhoto kĩanyu nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩgĩthingataga, nĩgetha mũkinyĩrwo nĩ maendeleo, na nĩgetha kĩrĩa twamwĩrĩire tũtigĩrĩre nĩ kĩagĩa na nĩ gĩakinyanĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrorete wa Mbũgũ ihinda rĩa mĩaka 2 kuma twathurwo, na nĩ tũhotete gwĩka maũndũ macio. Njoke ngwĩre wa Mbũgũ, twĩna thĩna ũngĩ na haha kĩanda kwĩna andũ magirĩrĩirie twakĩrwo kĩganda gĩa gũthondeka brush cia kũhura iratũ na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ tonga ci haha cia Thika Greens. Thĩinĩ wa county government tũhĩtũkĩtie maũndũ macio mothe, andũ acio magacoka makandĩka marũa, makandĩkĩra Kĩrĩako Tobiko atĩ matikwenda kĩganda kũu. Nĩ tũrenda gũtũma mũjumbe witũ, tondũ nĩwe wĩ thĩinĩ wa mbunge, mũthiĩ mũtwarĩrĩrie na mũthiĩ mũhũrane na ũhoro ũcio, tondũ kĩganda kĩu nĩ gĩkũhota kwandĩka andũ acio. Nĩ tũikarĩte thĩ nao na makoiga nĩ mekũhota kwandĩka Anake aitũ makĩrĩte 2500. Aya. Ũguo no tũramũrora na no tũrathiĩ na mbere tũkĩrutaga wĩra ũrĩa mwatũtũmire nĩgetha tũmũrutĩre. Aya, Mheshimiwa Kibe kuma na Thank you. Thank you bwana Wambugu. Maina wa Enisa nĩ kwarĩtie ũhoro wa barabara kana ũrĩa tũragĩka na kuma harĩa hawa Kimani gũthiĩ kwao hawa Iracu augire gũtirĩ wĩra ũrarutwo no gũthiĩ kwao mũciĩ bara ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo no ngorwo ti ndĩku. Koguo bwana Maina ũngĩramba gũcokia ngatho uge hau hena ũndũ ũmwe mwega ũrekwo. Nĩ tũkũrĩtio kĩũria kĩngĩ atĩ angĩkorwo ndũrarĩma rĩ ũrateithĩka na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ thĩinĩ wa county government. Ta rĩu hena ciana tũroete 25 cikaheo scholarship na nĩ tũkuoya ingĩ January 25 nĩ ũndũ wa scholarship cithiĩ igĩthomithagio. Ongorwo ndũnateithĩkĩra harĩa ha ũrĩmi rĩ ndũgĩteithĩkĩra hau he mwana waku kana wa neighbor kana wa family yanyu nake agĩteithĩke. Thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa agriculture rita rĩrĩ rĩ nĩ tũrekĩrire kĩgĩna kĩa horticulture farming, ũrĩmi wa mũmera tũrakĩhe 20 million na tũrekĩra kĩndũ gĩtagwo fish farming. Andũ a Rũchũ nĩ maraugire nĩ mararĩma thamaki, tũrekĩra kĩgĩna kĩu matuĩke a kũrorwo na njĩra ĩyo. Koguo okorwo ndũrateithĩkĩra hau nĩ gũteithĩkĩra mwena ũcio ũngĩ. He kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mwanake ũngĩ gĩa bara kũhandwo marigũ na nĩ kĩhoto o ta ũguo tũrona nĩ mũheshimiwa, nĩ kĩhoto kũ demonstrate na nĩ nguga he bara ĩmwe yahandĩtwo marigũ hĩndĩ ĩno twekaga campaign, bara ĩno ya kuma haha orphanage gũthiĩ Kĩirĩ, na bara ĩyo ndokire ngĩthondeka na ĩkĩagĩra. O nĩyo ĩrahandĩtwo marigũ rĩ, nĩ waigua through mũheshimiwa Alice na through Kera nĩ tũkũnyitanĩra tuone atĩ bara ta ĩyo nĩ yatuĩka ya kwagĩra. Koguo twauga wondi itũ ya Ithĩrũ nĩ iteithĩkĩte makĩria. Ĩĩ no mũtikahande marigũ, mũtikahande marigũ nĩguo gwatuĩka. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩmwe Mr. Wambugu, Mr. Wambugu ngĩrĩkia Second ikũmi, tũhorere tũhorere. Ngĩrĩkia Mr. Wambugu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, bara icio tũthondekete, ndauga tũthondekete kilomita 15 na nĩ tũgũthondeka kilomita ĩngĩ ĩmwe haha Ũnjirũ-inĩ na nona no tũragĩthiĩ na mbere na hena ingĩ igĩrĩ igũthondekwo handũ. Koguo hau itathondekete ndĩrenda kũmwĩra atĩ bara icio nĩ igũthondekwo kona ciothe cia Ithĩrũ na mwĩtĩkie ũguo. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra, no nyende ciugo cianyu cia mũico mwĩre aikari a Kandara mũmahe mwĩhoko. Reke njoke gĩa thibitarĩ. Gĩa thibitarĩ? Reke njarie gĩa thibitarĩ. Thibitarĩ ya Kandara level 4 rĩ, hĩndĩ ĩno ndaingĩra rĩ, nĩguo ĩrokire ĩrekwo renovation, ĩrathondekwo na tũragĩa na theatre. Na he mwako wanjĩrĩirio nĩ mũheshimiwa Alice, na mwako ũcio ndũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Na mũheshimiwa wa Rũchũ nĩwe ũthurĩtwo ta chairman wa health, na nĩ tũnyitanĩte nake nĩ ũndũ wa kũrobĩ tuone mwako ũcio no watuĩka wa gũthiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ũma nĩ atĩ nĩ ĩrekirwo renovation, ĩrekirwo tiles, ĩrathondekwo kũrĩa guothe kũru na ĩrahingũrwo theatre. Haya, haha ũguo tũke ũguo tũrĩkĩtie. Thank you mũno Wambugu nĩ tondũ wa kĩbindi gĩkĩ. Ũrĩa ingĩenda kũhe andũ aitũ mwĩhoko naguo nĩ atĩ wĩra ũrĩa mwatũthurĩire nĩgetha tũrute nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkĩũrutaga, na tũcoke tuge ithuĩ tũtiraringĩrĩrio mũndũ, no nĩ ithuĩ tũtuĩte matua ma gũtwarana na mũndũ ũrĩa wĩna meciria ta marĩa twĩ namo nĩgetha ahote gũtũkũrĩria matũra, tondũ gwĩ kũndũ gũtagayagĩrwo mbeca, na kũndũ kũu gũtagayagĩrwo mbeca mũndũ ũcio twamwĩta nĩ okaga na agatuĩka ũteithio witũ. Ũguo tũroiga mbara ĩno ya mĩkĩranĩro ya mĩario ithuĩ tũroiga atĩ tũtirĩ thĩinĩ wayo, no nĩ tũrĩ na ũndũ ũmwe tũrenda kuga, tũtirĩ na thirĩ, no nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa kwĩra andũ aitũ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete. Haya, tũkinyirie hau sekondi 10 mheshimiwa. Sekondi 10 hĩ ndigũtiriha njuge atĩrĩrĩ, thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ, ona andũ aya gwĩtĩkĩra gũka gũtũthikĩrĩria na gũtũria ciũria nĩ kĩhoto na nĩ kwagĩrĩire mamenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ njũĩ kwĩna bara nyingĩ several thondekete. Hĩndĩ ĩno tũraria nawe Wambugu kũrĩa ũguo Kagaa gũthiĩ Ngũrwe-inĩ kwĩna bara tũrathondeka tũgereire Kera haha orphanage gũkinya Summit, no niĩ ndĩrathondekire na nĩ njũĩ no mwetereire tũrĩkie mbeca cioka nĩ tũkũrĩkia haratigarĩ kũrĩa Kacarage kũringa Cicũ nĩ ũĩ kũu nakuo no tũnyitĩrĩire hena gacigo tu kanini haha Gacarage gũthiĩ Cicũ, no kuma Cicũ gũthiĩ Mũng'aria nĩ kwega. Andũ a Kaguthi ndĩna mbeca ndĩratindĩka na nĩ njũĩ nĩ tũgũka gũthondeka Gacarage gũthiĩ Kaguthi. Chairman wa Kaguthi boda boda erwo atige ũhoro ũcio wa kũhanda Marigũ na ndigũthondeka bara tondũ nĩ arahanda marigũ. Nĩ wega tũthondeke tondũ mbeca nĩ cieka atĩa? Nĩ cioneka. Aya. Na kũhũra gũtithondekaga, ndũkae gũita ũkĩonoria. Aya. Kĩbũrũri inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa rĩu huana, ona mbara na kũrĩra kũu kũrarĩ kũrĩa, niĩ ndirarĩ waho na nĩ njũĩ mũtigwĩtĩkĩra ndĩre tondũ ũrĩa mũrauga, tondũ ũrĩa mũrauga, Aya. tondũ ũrĩa mũrauga noguo ndĩrauga. Kĩama nĩ Jubilee, Aya. mũtongoria wa bũrũri nĩ Uhuru Aya. Muigai wa Kenyatta, itĩo ciake tũmũhe, deputy nĩ president, nĩ deputy William Ruto. Aya. Thank you. Thank you. Thank you. Reke tũkinyie hau ndĩmũcokerie ngatho aikari a gũkũ Kandara nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na gũka tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ njĩtagwo Wambũgũ na ndĩraririkanio ũmũthĩ nĩ Father's Day. Maithe mothe, happy Father's Day. Aya, kuma gũkũ Rũchũ Kandara, njĩtagwo Wambũgũ handũ-inĩ ha gĩkundi gĩothe gĩa Kameme TV ndĩragũcokia DSM Place.